no rĩgũtware kũndũ kũraihu, na rĩtwa no rĩtũme ũtũre na thĩna, na Martin rĩtwa rĩega rĩkĩrĩte kĩndũ gĩothe. Tarĩu ingĩthiĩ handũ Martin no ndĩe na rĩtwa rĩaku, ingĩthiĩ mũkawa handũ njuge ndoka haha nĩ ũndũ wa Martin, tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩega, no ndĩe, no nyue, na twĩna rĩtwa rĩngĩ narĩo twaheirwo rĩa Jesu Kristo mwana wa Ngai. Koguo rĩtwa rĩaku, na nĩkĩo Martin arĩ ũru mũno. Andũ arĩa mokĩraga kĩroko oro ũguo, mũndũ ageciria gũthũkĩria mũndũ rĩtwa, rĩtwa no ũtũre ũrĩrĩagĩra. Na ngiuga andũ marore marĩtwa mũno mũno makĩria, tondũ marĩtwa no mage gũcenjio, no marĩtwa nĩ mahoyagĩrwo, na marĩtwa magatuĩka ma gũteithia andũ. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno makĩria, njokerie gĩthima kĩa muoyo ngatho, ngũcokerie na njokerie Ngai wa matu-inĩ. Iona nginya kameme nĩ gũgĩtũhe platform ĩno Martin witũ, tũgateithagia andũ aitũ mũno makĩria, tondũ tũingĩre haha tũtiaragĩria mũhonoki wiki, twaragĩria nginya arĩa matarĩ ahonoku, tondũ gĩthima kĩnyuagwo nĩ mũndũ wothe na mwĩhĩtũkĩri. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndoka na ndũmĩrĩri njega mũno, Mwathani akoretwo akĩnjarĩria Martin, to kwĩ maũndũ andũ maiginoaga, no ũgakoragĩrĩra atĩ kaũndũ karĩa ndaiginoire, kana ngombo ĩrĩa ndarehire kũndũ gũkũ, ũndũ ũyũ nĩ warakaririe Ngai matu-inĩ mũno makĩria, tondũ kambuni nyingĩ nĩ ithirĩte, family nyingĩ nĩ ithirĩte, makanitha maingĩ nĩ mathirĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa tũtiritaga ngombo iria itũtungatagĩra. Na ndakwĩra onawe wĩ ngombo, na nĩkĩo ũmenyagĩrĩra mathaa makameme, tondũ nĩ wĩrĩtwo onawe wathĩkage, ona inyuĩ ngombo rĩ, athĩkagĩrai athani anyu. Na tũtanathiĩ na mbere rĩ, ndũkĩreke tũhoe nĩgetha hinya wa Ngai na roho wa Ngai ũgĩe igũrũ ritũ, tondũ nĩ njũĩ Martin haha he mũndũ tũgũteithia. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu, Ngai witũ nĩ tuoka mbere yaku kĩgongona gĩtheru, gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa muoyo Mwathani. Haha nĩho tũnyotokagĩra, haha nĩho tũtahagia ũgĩ, nĩ ũrehaga ndungata itiganĩte Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na nĩgetha Mwathani twarĩrie na tũtungatĩre ngoro cia andũ aku. Nĩ ndanyiha mũno ona Martin, maroho maitũ nĩ ndamaneana na kũrĩ we, tũgĩtungatĩra andũ aku na Martin wa Janeti. Roho mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ ritũ, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa, tondũ Mwathani nĩ ũgũtũhe mwerekera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya na twagwĩtia rũtha. Amen. Amen. Tũrarĩrĩria ũhoro wa ngombo, na nĩguo ngũra tũingĩre, nĩgetha ũteithie andũ aya aitũ. Na wakorwo wa high rise, wa mĩ high rise ũguo, wakiuga kanitha nyingĩ nĩ ithirĩte, nĩ tondũ wa gũtreat ngombo citũ, biacara citũ nĩ ithirĩte, kana maũndũ ihiko citũ nĩ ithirĩte, nĩ tondũ ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũkoragwo na ngombo. Airĩtu arĩa twĩtaga maid, arĩa twĩtaga yaya, tũmatiritaga atĩa? It's true. Mũndũ waku ũrĩa ũkũroragĩra nja yaku, ũrĩa ũkũhingũragĩra gate, ndereba waku, house boy waku, ũmũtiritaga atĩa? Na nĩkĩo ngwendaga tũrore thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, kana nĩ kũrĩ kĩrumi. Ngombo yaku rĩ no ĩkũrume, ngombo yaku rĩ no ĩkũrathimithie kũrĩ Ngai witũ, tondũ nĩ kũrĩ ngombo thĩinĩ wa maandĩko yatũmire mũndũ warĩ mũnene mũno, warĩ na mangũ na yarĩ ngombo, na nĩ kũnyitwo yanyitĩtwo, no tondũ nĩ atiritagwo wega kũndũ kũu rĩ, akĩaria mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwathi wakwa korwo no aigue rĩ, gwitũ Isiraeli rĩ, nĩ kũrĩ mũnabii wa Ngai, na mũthuri ũyũ rĩ no ahone mangũ. Nĩ ndiũĩ ũkuaga mũirĩtu waku wa wĩra atĩa, rĩngĩ wonaga makĩaria na mũthuri waku ũkamũthinĩkania, kana ũkaria maũndũ na kwaiya gũkinyĩrĩra we ũtaigaga andũ a wĩra. Nĩ kũrĩ na kĩrumi kĩa Ngai kĩaririo igũrũ rĩa nyũmba yaku, ũtũre wandĩkaga atĩ ũtaraga mwaka mũgima wandĩkĩte airĩtu ta 10, warora airĩtu atia nyina ũmwe. No at the beginning, rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩ mũirĩtu watiritire ũru, kana ndereba ũkĩmũtiriti ũru, tondũ ndĩrakwĩra Martin matereba maingĩ ona maticiaraga, tondũ matũraga ngari-inĩ ya mundosi, matũraga thabarĩ ũtukũ na mũthenya. Mundosi enda gũkerũra handũ, we nĩwe ũtigagĩrwo ngari, amenye kanjũ, anyitwo atwarwo thero, ũgakoragĩrĩra mwandĩki athiĩ aruta ngari,
mwanake ũyũ Ngai arĩ igũrũ Marakai arauga atĩ niĩ nĩ njũkagĩrĩria gĩtĩ ndĩ Ngai. Akainũka kenda. Akainũka kenda. Tondũ nĩ agũikaririe. Nĩ agũikaririe ona ndakona ihinda rĩa mũtumia wake. Ndakona ihinda rĩa gũthiĩ kanitha. Atũraga ahiũranagia na ciana ciaku we ũgathiĩ kanitha. Mũirĩtu wa wĩra okagĩra thaa 10. Nawe hihi wĩ toro. It is true. Akarora ciana ciaku. Yeah. Agacirutĩra nguo. Agacirugĩra breakfast. Agacoka agacinyita na moko. Agacitwara. Ũgacoka ũkamũheaga mabaki. Hwaĩ-inĩ ningĩ. Yes. Ũgĩkinya thaa 11. Nĩguo nĩagĩrire. Nĩagĩrire ciana icio. Ũgacoka ũkamũima mũcara. Ũkamũtiriti. Yes. Na akarĩaga mabaki. Na ũkamũroraga ũru. Na ũkamwĩraga, na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maratũririkania atĩ ona inyuĩ mũririkane Martin mwarĩ ngombo, ona ithuĩ twarĩ ngombo. Niĩ ta niĩ Martin ndokire Nairobi ngĩamba ngĩtuĩka ngombo. Ndandĩkirwo maidi. Ndĩ andũ monaga atĩ Wanjirũ mũthaka haha. Makona o mũndũ ũratwara gĩkari gĩtungu he harĩa kĩaumire. Warĩ ngombo. Ndarĩ ngombo niĩ ndandĩkĩtwo maidi Kiambu kwa mũtumia wetagwo nyina wa Kamau. No nĩ ngenaga nĩ Ngai mũno Martin tondũ ni ndathi kũu nĩ ndanyitirwo na njĩra yarĩ njega mũno na ngĩtuo mũhoithagia wa bamĩrĩ ĩyo. Nĩrĩa ndakinyire kuma kwa nyina wa Kamau nĩ andathimire mũno makĩria na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndĩagĩra kĩrathimo kĩrĩa mũtumia ũcio andathimire nakĩo tondũ ndatuĩka ngombo nĩ ndanyihire tondũ nakuo kũrĩ o ngombo nacio Martin ithiaga ikegerera. Koguo mũthĩrĩ ndoka kwaria atĩrĩrĩ, ngombo yaku rĩ no ĩkũrumithie kwĩ Ngai. Ngombo yaku rĩ no ĩkũrathimithie kwĩ Ngai. Ngombo no. Ngombo nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩte moko-inĩ maku na nĩ waria ndeto ĩyo gũkũrutĩra wĩra nĩguo agĩe mũcara. Nĩ to kũmenyaga ũrĩa ndĩrenda kuga. Nĩ roho wa Ngai. Ngombo nĩguo waria rĩu ndakĩoria rĩu tondũ nĩ wakĩaria rĩ nĩkĩ kĩngĩ ndakĩaria tũtihoithie. Ngombo. Mũndũ wetagwo ngombo. Ũtiritaga ngombo yaku atĩa? Ũmĩtiritaga atĩa ngombo yaku? Atĩ mũndũ wetagwo ngombo nĩ ũndũ we niwe mwathi waku, niwe ũheaga instruction, niwe ũkontrolaga waria maũndũ maya mothe Martin wa Janeti. Ngombo no ĩkorwo arĩ mũthomu nginya gũgũkĩra na no akorwo mũkũrũ gũgũkĩra. Ona kambuni nyingĩ kĩrũgamĩtio nĩ ngombo. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ũgakora mwene kambuni ĩyo. Yes. Ũhoro wa gĩthomo. Yes. Kana wisdom. We ndi mũthomu. We ti ndarĩ na gĩthomo. Ndarĩ ona kĩnini. No he mũndũ wathire agĩthomera. Oh my God. Na nĩ amũthikagĩrĩria. Na nĩ amũteithagia. Koguo ngombo no ĩkorwo ĩthomu gũkĩra mwene kambuni. Tondũ Ngai etagwo mũiganania na nĩ oĩ kũiganania na nĩ aroraga kona mũndũ ũyũ ingĩmũrathima. Tau Martin ndĩreciragia ũhoro waku igũrũ rĩa tũirĩtu tũtũ nyonaga wanyitĩrĩire gũkũ Lois na sister yake na ga sister gake kanini. Andũ no mage gũtaũkwo na andũ no mage kũmenya no Ngai nĩ Ngai ũrĩhaga. Martin he hĩndĩ arĩ ngombo ya ithe wa tũirĩtu tũtũ. Nĩ ũkĩaria nĩ njiguaga na nĩ thikagĩrĩria mũno. He ndarĩ ngombo ya ithe. Ya ithe. Tamere. Tondũ andũ no marie. Andũ no marie. Ithe andĩhaga ciringi 100. 100. Gũkua speaker. Ũmũthĩ ũyũ. No ndiamenyaga. Atĩ. Na ndiarĩ na rĩciria. It is true. Atĩ ciana iria ciĩ mũthirimo-inĩ yake. Nĩ agakwĩhokera. Nĩ igoka. Ameni. Moko-inĩ ma Martin. Na nĩkĩo wonaga mũbondete mũno na ciana ici tondũ gwĩ kĩndũ wagaire hĩndĩ ĩrĩa watungatagĩra baba wao. Wow. So nĩ kũrĩ na kĩrathimo na Ngai akũrathime mũno makĩria. Tondũ korwo nĩ watiritaga ciana icio ũru kana mũthuri ũcio korwo nĩ agũtiritaga ũngĩmonaga ona ndũngĩmaheaga. Ona ingĩaririkanire ona ingĩatuĩkire surprise. Yes. Inyuĩ mũrĩang'ania njigue kĩnyita. Nawe wĩrihĩrie. No rĩu wamahingũrĩire ngoro tondũ baba wao nĩ athondekete foundation. Anakorwo gũtiarĩ na kamũcara. It is true. No aiguaga nĩ akũnyitĩte ta mwana na ndagũtiritaga ta ngombo tondũ nĩ ũraririkana ona Philomena hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanirie na ngombo yake. Ngombo yake ĩkĩũrĩra kwa mũndũ gwĩtwo Paulo. Paulo arĩ mũthuri mũkũrũ mũno. Kĩmũna tondũ ngombo ĩno nĩ ikarĩte nawe mũno rĩ ndagũthaitha ũmĩtiritage ta mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa.
Wow, thank you Bishop Dr. Jane King'ori. Amen. Tukerĩria ũhoro wa ngombo. Tukamba gũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. No thiĩ na mbere na kũnyerekera message kũrĩa guothe ũrĩ, arĩa me kũrĩa social media, arĩa me gũkũ maratũrora, mũndũ wothe ũratũrora Kameme TV, acio nĩo andũ aingĩ mũno. Kaunti ciothe turamũkĩra message cianyu. Njĩtagwo Martin Wanjane. Tũthiĩ matuka-inĩ tũcokererie oro rĩu. Rigi komete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa, na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ, nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehe Ventures Limited, kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ, nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10. Kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra skiza tune Tumaini hihinya *811 *48# wĩgwatĩra skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Watu magabi kisho mbe isibele twinsa wafikisa sizobulungulu kunjalo safike sathi kuyosalwa embu bahlangana mehlo kanganga bazi inkosi yobanamandla. Thank you. Twarĩkia gũcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ngombo. Ũtiritaga ngombo yaku atĩa? Na nĩkĩo twĩna our Dr. Bishop Jane King'ori. Karibu sana. Thank you so much. Nĩ tũrateithĩka mũno. Na he kamũhari ngwendaga wĩkĩrĩre mũno ũintroduce yes ũhoro wa mũthuri ũrĩa warĩ na mangũ etagwo Naamani. Karũgano kau gake nĩ ndĩkoĩ na ateithirio nĩ mũruti wake wa wĩra watahĩtwo kwanja atahĩtwo ngombo na ndarĩ Mũisiraeli. Kuguo nĩ marĩ atũrĩte ena mangũ mũruti wake wa wĩra ngombo ĩyo wonaga akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ he mũndũ njũĩ he mũndũ njũĩ ũngĩhonia mũndũ ũyũ mangũ. It is true. Na nĩ ngombo yera mũrutumia wa mũnene wayo, na mũnene ũcio arĩ mũnene mũno makĩria tondũ warũgamĩire Jesse Yesu ya Suriata. Kaũndũ kau nĩ ndĩkoĩ rĩu rĩrĩa wagweta. It's true. Ndaririkana atĩ mũirĩtu ũcio nĩwe wateithirie
ageretie thibitarĩ arĩ na mbeca arĩ na maũndũ manene mũno makĩria ĩko nĩ amũtiritĩte ũru ko amũheaga mabaki nĩ akue enda gũkua nĩ akue no tondũ athiĩ kũu ngombo nĩ mamwamũkĩrire rĩ na makĩmwenda ta ciana citũ iria irĩ Saudi Arabia ciana citũ iria irĩ mabũrũri marĩa mothe Martin nĩ tũhoyagĩre ciana ici citũ tondũ ciana icio citũ niĩ nĩ hũragĩrwo nginya thimũ nĩ bosi ciao marwarĩte mĩrimũ ĩtarahota kũhona akamwĩra gwitũ nĩ kũrĩ mũnabii wa Ngai Bishop Dr. Jane Kĩng'ori niĩ nĩ hoire mũithĩramu from Saudi Arabia atarĩ agĩa ciana mĩaka 21 akĩgĩa na nĩ maroka na wona moka Martin niĩ niĩ njaragia ũndũ wĩnama ngamarehe haha gĩthima warute wĩira ndũkahithagĩrĩre we wĩ ngombo nawe mwandĩkani tiritaga mũndũ no korwo kĩrĩa ũretha no korwo na igego rĩu rĩgũturaga kairĩtu kau ũrona no gakwe ta thiĩ ũtue mũkinyĩ haha kana toya kanyamũ kana wĩkĩre igego rĩu rĩkĩ atĩa rĩhone tondũ maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai ngauga atĩrĩrĩ Martin na research yakwa atĩ Elisha arĩ ngombo ya Elijah no ririkane Elijah arĩ mũnene Elisha arĩ mũkũrũ gũkĩra Elijah koguo Martin no ũkorwo ũgĩtungatĩrwo nĩ mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra tondũ Ngai nĩ mũiganania na ona akĩmũtungatagĩra mũthuri ũyũ anungaga mũno no ndonaga Elisha ndonaga kũnunga wa mũthuri ũyũ tondũ arĩ nyũmba no nĩwe wamũtungatagĩra wonaga tũgĩthambio moko kanitha-inĩ ti pride wonaga tũgĩkuĩrwo bagirĩ ti pride ũndũ ũyũ wambĩrĩirie hĩndĩ ya ministry ona ya Elijah koguo ngombo yaku ona atumia arĩa no nyandĩke mũtumia mũkũrũ kũngĩra na ni ndĩmũheage gĩtĩo tondũ mũtumia ũcio ingĩmũmislead kũrĩ maũndũ Ngai ekaga thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ Kamũhari ga 3:11 producer nĩ njũĩ nĩ ũkũmandĩkĩra hau na nĩ njũĩ andũ no maroria namba yakwa ĩyo nĩ ndĩmũhe thutha-inĩ ĩroiga atĩrĩrĩ nowe Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova ũrĩa ũngĩtungatĩra ũhoro harĩ Jehova nake mũtungatĩri ũmwe wa mũthamaki wa Isiraeli agĩcokia atĩrĩ Elisha mũrũ wa Shafatu arĩ gũkũ niwe ũitagĩrĩria Elijah maĩ moko Elisha arĩ ngombo ya Elijah na Elisha arĩ mũkũrũ gũkĩra Elijah koguo nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa ngombo ngauga atĩrĩrĩ Martin ngombo rĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ ngombo ya thirĩ kũrĩ mũndũ wĩneanaga nĩ ũndũ wa thirĩ ũgakorwo wĩ ngombo ya mũndũ Martin tondũ wa gathirĩ kana kuo ngombo ya kerĩ kũrĩ ngombo cia kwendio na nĩcio iria ciekĩragwo ibini na ndĩrarĩria andũ nona earrings ta ici twĩkĩrĩte mũndũ agĩkĩra earrings ta ici agaci-sanctifyaga na agacihoyagĩra tũrũ ndĩrona thikũ ici nginya anake nĩ marekĩra ibini no matiũĩ na matiramenya kĩbini kĩarĩ covenant ũngĩarutĩire mũndũ wĩra mĩaka 6 mwaka wa 7 wagĩrĩire ũmuohore na angĩregera gwaku matito nĩ ngũthoma maandĩko akorwo wĩna mũndũ wandĩkĩte mĩaka 6 na mũndũ ũcio nĩ very loyal to you nĩ agũtungatagĩra ndũkanareke oimagare moko matheri tondũ mwathani nĩ agokĩrĩria gĩtĩ na nĩ agakũruma mũndũ ũcio angĩkahurunja tĩri mũndũ ũcio angĩkaribariba magũrũ akarehera kĩrumi nginya mwana ũtarĩ mũciare tondũ maandĩko marauga Martin waikara na ngombo mĩaka 6 mwaka wa 7 ũmuohore na ndũkamuohore moko matheri ũmũnengere indo na ngĩrega akerwo mũingĩre kĩrĩkanĩro-inĩ ũmũtũre matũ ũmwĩkĩre kĩbini atĩ nĩetĩkĩra gũsubmit ndĩrona andũ marekĩra ibini gũkũ magaciĩkĩra mĩkonyo magaciĩkĩra kũrĩ andũ Martin maingĩrire ũkombo-inĩ matamenyaga kwa mũndũ arageria kũhonoka nĩ aremirwo to nĩ aingĩrire ũkombo-inĩ wa ũmaraya na covenant ya ibini nĩ ndĩraria mũno nĩkĩo thikĩrĩirie nĩ ndĩraria thikĩrĩirie mũno Bishop so wona mũndũ ena ibini ici kana kĩrĩ ũkamba ũkaria atĩ mũndũ ũyũ nĩ aramenya significant ciekĩragwo nĩ ngombo na nĩ ngũthoma maandĩko nĩgetha ũigue na njuge kũrĩ andũ makoragwo me ngombo
na undu wa kwendio ta Jusufu. Jusufu githe ndakiendirio Endirio. ni amuru wa nyina athie agatuike ngo. Yes. Koguo ngombo ni mbĩmbĩrĩko na kuri mendagio ni undu wa bribe mahaki ugakora muiretu ni endio tondu ringi na ringi ithe ni aremirwo ni kuriha ucio no ukombo thirĩ ari naguo ugakoragirira ati tariu ni kuri airetu mendagirio ukakurikia githomo tothogu ari na thirĩ o undu umwe na kuroterwo muhiki wa kuroterwo na wi mukuna ni wangenirie we tondu aroteirwo ucio ni ukombo tondu ti wendo ni kuneanwo waneanirwo kuu ugatuike ngombo o uria Lea na Rakeli maneanirwo magituika ngombo koguo kuri andu maroteirwo na ndakenagira kihiko kiu ona kono wakiroteirwo ri riu ambiriria gucenjia wende mundu ucio muiguane mucarie mutungatiri muthie muhoerwo we wahikirie mundu ni undu wa thirĩ wa inde tiga kumutega naguo ugituika ngombo thini wa mucio cio ugituika ngombo tondu kiu ti kihiko ni ubatarite gucaria muthinjiri Ngai riu andu ingi mena ruo ni kwaga kumenya maundu maya yes tondu horo wa gweta waibini ri no ni irendio guku mibuteti ni irendio na riu ciendio ri irongoreirio taru generation ino itu ri tungiaga kumenya undu toyu ri yes tukamenyera ati Martin wage akana gaka iritu ta riu gakinina mieri 2 bitini agatwarire gekirwo kibini akirwo kurathie na ndanamenya atiriri kibini giki mwana uyu ri kuri ukombo wa muthemba muna wa mwikira tondu kibini giekiragwo ni ngombo ni ta ici ngikira ati giekagirwo ni ngombo yekirwo niki nigetha tugathaure hau covenant yakuga ati ni etikira guikaraga guku gwakwa na ni wakwa ndamuohora ni arega guthie koguo maturagwo maturagirwo ruthingo-ini ndureke thome kiugo nigetha muthikiriria aigue reke twambe tuthome thama 21:7 mundu angienda mwari agatuike ngombo ri ngombo iyo ya muiretu ndikanarekererio ta uria ngombo cia arume ciikagwo ngauga ungikara na mundu miaka 6 gucokerithia mathani 15 12 15 miaka 6 niho ndienda tuingire hau ha miaka 6 uikae nake ni kihiko kana wira ni ngombo ino ndeuga horo wa ngombo ni wira wira wandikwo ndereba miaka 6 ni mundu akorwo athukumite ngari 3 ageria kunengere ng'ima to niwe ukiraga kiroko ina mbere bicho waria miaka 6 ni mandiko ndureke thome gucokerithia mathani no menye ndoga andu matigagithio gucugitia makari ni gukuringana uria muriritaga na uria mundu ucio tondu kwaria mama tintarugo jikarite na Reverend Eric miakio jikarite nake ri ni urabatara umwikire kaundu agathi na gakari na ni athiaga nako ngithie na gakari ngikara kanyumba kega yakorwo ni umurihaga mbia iria mwarikanire aiko ni umurihaga mbia iria mwarikanire na ngombo ino ni ya gutongia ri tathikiriria uigwere to kwi ngombo ingiuka gwaku ina nyota ikona nyota ikunywe hiyo kazi ama inue ama ikunywe tagithi tutiuga ati no akorwo we nduri muthomu wandika mundu muthomu gugukira oka na nyota hindi ria wahana ta watherema na ni wamuhuthira miaka 6 nama ndukanarekererie mundu ugeta na kamucemanio no getaga bishop we harurera kunyita ngombo ri ni muruti wa wira na we muruti wa wira ri ni urihagwo mucara niki giatuma ningi udimandi kiria tuthukumite nawe na ni ngurihaga ni mwathani uroiga tini ndirauga tondu mwathani nionire ngombo ici ri ni thomu kumukira ngombo ici ri ni imutwarite handu haraihu muno na ni atera miaka mingi kou gwaku koguo na agithie kwambiririo nduthikiririe uigo uria marerwo meko handu ngoda bishop uthathaure tiga kuga gutera ni kwandikwo riu twi debate o tore andu mara debate nyumba tura debate nyumba mundu no amwandika miaka 6 amwandika wina gakari kamwe no wage igiri no wage 3 ona inya no wage ona 7 na nienda guthie we nieyendera riu guthie tatiga uigwenda guthie uria guguthie twekenderie maandiko niho ngodaga riri ciugo ati kumuhuthira
okay nĩ ũramũrĩha na nĩ akinya nienda onake gũthiĩ Martin good to nienda gũthiĩ rĩ agĩrĩire gũthiĩ atĩa agĩthiĩ wĩna ũhoti kũmũcokeria ngatho agĩthiĩ wĩna ũhoti rĩ nĩ wagĩrĩire kũmwamũrĩra wendaga nĩgetha ũthaũre rĩrĩ nĩgetha mũruti wa wĩra na mwandĩkwo nake ndakaiga nĩ ũrahũthĩra tondũ nĩ wĩra araruta nĩ wĩra ũraruta na mĩaka yaku 6 nĩ yathira na nĩ waigua rĩu nĩ ũgũthiĩ wĩiguithanie na mũkwandĩki tondu arerwa gwikia atiriri Martin gucokerithia mathani 15 12 na riri Aisraeli anyu arume kana andu anja mangikehendia kuri inyue ta ngombo makamutungatira miaka 6 uroikara na house girl miaka 6 aya mwaka wa 7 wakinyari mukamarekereria magethiera matari na mukamarekereria magethiera matari na kindu mekuriha na riri hindi iria mukamarekereria mutikanareke mathie matari na kindu mukamatungata na indo iria mwathani amurathimite nacio ta ng'ondu ngano na divei ririkanai ati ona inyue mwaturaga mwi ngombo bururi-ini wa Misiri nake mwathani Ngai wanyu akimuruta kuo nikio ndamwatha uguo muthenya wa umuthi ona ithuĩ twari ngombo ona ye mwandĩkani wari ngombo ithuĩ ona ye ndwari ngombo kuo ikara na mundu mieri 6 haha ri miaka 6 na akorwo ari royo ri ndumwikire kilaunching onake athie aigue ni arira ritwa ria Martin ritwa riaku rina hinya na ritwa riaku no rike maundu manene akoni aragutiritaga wega no ikorwo nake ndaragutiritaga wega na ndararira uyu ri ni arekererio eki atia toro nakuo ni kuri andu maita meri yes ni waria wega ni kuri mundu ikaragwo na miaka 10 handu yes no uria atiritite ya mo nginya mumwandiki yes ni subua ona mundu ucio uria mara remani na mundu ucio yes ona niwe witanagira mikora ona ke mundu ni atwikire thireti we sindio tondu we amwiraga hatari mundu ungi gutingihoteka na agathukagia ari angi nake mundu uyu Ngai akamutumira mundu ungi uhana otare niguo akaririkana uria wothe wanamwika it is true uguo naho ni haragibatara nginya ngombo ngombo onayo behave wega nigethe itugwo ikagaya nigethe itugwo no tugio mwega ithe ndrona na Ibrahimu ithe witu ngombo yake Eliaza ndamitigirio theri kwanja niyo ehokire ngombo ithie egethere murio mutumia koguo ngombo cingihokeka ni ikoragwo na magai no ngombo nacio ingituika subua niwe witaga mikora niwe unaga mburi maguru niwe uthombothaga nigetha marie mburi ithu twandikite muturukana angia Misri nyama Friday no nginya angiamikire sure na ni mangiario uguo ni hari muturukana muhunjia murata wakwa akidongoi na ni referendi etagwo ekidongoi ma athogothaga mburi uguo ikaruta mara nigetha ithinjwo marie nyama to ni mendete nyama muno koguo ona ngombo onayo no wega onawe umenyage no menyagirire mihaka nigetha onawe ukikaheo mucara ugakoragirwo nduthogothaga nginya ngari ya mundu ndiwe kani uyo na ni kuri nginya ngombo cienyitaga akanengerwo matatu kamenya ni ndahuta halo munene tumeshikwa na askari niwe muthigari niwe inspector uraria riarite toro ni nengereire gacira kau ugakora he mundu wanengera ngari yes kindu thaa 4 cia rucini ri niwe niguo kuona traffic akuhuria thimu mundu nitwanyitwo na marenda 5 kana 4 tondu arakwira iria aramenya ngari ni yonete eigaga ici it's true Mutocio agetua muthigari inspector na agatua cira ona ngombo ni mareririo ni atuike honest ri onake utuike onawe honest nigetha kiu umenyagirira onawe Ngai akarora ari iguru agakunengera tondu urabatara kugaya of course thiini wa kambuni iyo wikarite miaka yothe ni urabatara kugaya kwina kihoto ni urabatara kugaya kirathimo kirathimo yes
thiini wa muci ucio wikarite niguo ni urabatara kugaya Yes. kirathimo yes thiini wa utungati uria utungatite niguo thiini wa uigiririku wakorwo na uigiririku mwega no ti wituage niwe ndereba niwe thigari niwe inspector Ngai nĩ onaga tondu Efeso roiga ona inyue ngombo ri yara matungataga kanitha-ini onao ona aria matungataga kanitha-ini matuthambagia moko ri naya matukuagira bagi ri onao nĩ ngombo citu na acio ri nio mangituthigana na nio mangituiga wega nao makinyirira mende mũndũ nĩ ekwenda kwambĩrĩria kanitha yake ri ndwagĩrĩire nĩ ũmuohe njagĩrĩire njoe Eriki angĩnjĩra nĩ ekwenda kwambĩrĩria kanitha thiĩ ndĩmũhingũrĩre kanitha ndĩmũrathime na ndĩmũgaĩre no ti atũre acoke nĩrenda agae atũra nĩ akwĩre niĩ njikarĩte mĩaka nawe 10 agetano ndaima ũguo ndaima ona kamũcara hĩndĩ nĩguo atũra aratũria nĩguo atũra haya tuthie oro rĩngĩ kũrĩa matuka-inĩ thank you tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo twĩna our bishop Jane Kĩng'ori mũthenya wa ũmũthĩ agĩtũruta ũrutani mwega mũno ũhoro wĩgiĩ ngombo na mwandĩkani tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo njĩtagwo Martin wa Janet tũtigĩthi kũrĩa matuka-inĩ tũcokererie oro rĩu mwerekera wakwa kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari gĩthomo-inĩ ũrĩmi-inĩ wonjoria-inĩ ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũteti na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya. Kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811 *616#. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa ĩkũrĩkaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one day one time. Hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227#. Thank you. Twacokereria njĩtagwo Martin wa Janet. Rĩu tũrĩ
haria muico-ini na nä njå andå nä marathimätwo na njä nene må no ndona message nä nyingä Bishop producer nä andä kä te namba yaku hau koguo må ndå wothe å gä korwo na kä å rio gä othe nä egå kå ria na matikahå re tha ici reke Bishop aibe studio na no mwandä kä re ka message ona no mucerere kanitha-inä harä Don Home nä Bishop mwega wa må kagä ra andå wega muno no mere mweri inya twä na kesha nene muno muno nä å gå twä ra nä ngå mwä ra rä u nä Bishop mwega wa må kagä ra andå na njä ra njega our Bishop å horo wa ngombo rĩ na mwandĩkwo rĩ kaĩ tũkĩauga nake wa mwandĩkani ngombo na mwandĩkani rĩ na ngĩkinya hau nyambe njuge atĩrĩrĩ Martin mwandĩkwo angĩkenda gũthiĩ rĩ gũcokerithia Maathani 15:18 ĩroiga atĩa no rĩrĩ mũtikanone arĩ ũndũ wĩ hinya kũrekereria ngombo cianyu nĩ ũndũ nĩ mũtungatĩte mĩaka 6 na mũraciheaga nuthu ya mũcara wa ndungata cia kwandĩkwo mweka ũguo Mwathani Ngai wanyu nĩ arĩ mũrathimaga maũndũ-inĩ mothe manyu ngombo nĩ ĩrĩ kĩrathimo rĩrĩa wamũhe mũcara wake wega ũtekũmũtinia naiga nĩ egũthiĩ ndũngĩmũtinia ũkamũrĩha wega ngombo ĩyo nĩ ĩrĩ kĩrathimo nĩ ĩtigaga ya kũrathima na ngombo ĩrĩa ĩgũka thutha ĩgathiĩ na wĩra ũcio wega tondũ ngombo ĩyo nĩ yatiga kĩrathimo na ũgũcokerithia Maathani 15:16-17 ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ngombo yaku ĩngĩgakwĩra atĩ ndikwenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkwendete weri wĩ ngombo ĩngiuga niĩ Ngai nĩwe ngwenda na gwaku gũkũ ndĩroima na gũkũ ndĩroima nĩ kũrĩ andũ ona magũranagĩra ngombo ciao nĩ ũrĩa mamendete ũkaigua ndamũtuire kĩhĩ gĩakwa na inyuĩ mwĩkaga ũguo we wanagũranĩra mũruti waku wa wĩra gwathiĩ rũracio ũkaruta indo ciaku nama Jehova Ngai arauga atĩ nĩ njũkagĩrĩria gĩtĩ ngoka kũrathima andũ arĩa matuaga ngombo ciana ciao arauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ngombo yaku ĩngĩgakwĩra atĩ ndikwenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkwendete weri mwene rĩ we na andũ a mũciĩ waku ũkamũtwara mũrango-inĩ wa nyũmba yaku ũmũtũre gũtũ kwayo na mũkuha ho na kuma hĩndĩ ĩyo ũgĩtuĩke ngombo yaku matukũ mayo mothe onayo ngombo yaku ya mũndũ wa nja ũkamĩka o ta ũguo angĩkarega niĩ ndigũthiĩ no nginya mũkaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ koguo earrings nĩ cia covenant we wĩkĩraga mindira na ndũĩ na ndũmenyaga na ndũcihoyagĩra we ũciaraga mwana ũmũteng'eretie kũrĩ ũkombo wĩkĩraga mwana ũcio na ndũmenyaga kumania na hau ambĩrĩria ona kũhoyagĩra icũhĩ ciaku maũndũ maku endaga kũmenya indo ici ndĩrekĩra rĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ tondũ kĩndũ gĩothe twĩkĩraga nguo twĩkĩraga cia kũhitha njaga nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ ndĩra establish na tondũ ndĩrona wĩna kĩũria rĩ ũrenda kũnjũria kĩũria kĩrĩkũ Martin ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Bishop niĩ ona ndĩrenda mũno kũmenya nayo mwandĩkani rĩ hĩndĩ ĩrĩa arakario nĩ ngombo rĩ nayo ngombo rĩ yoyaga kana ĩkoragwo na thĩna ũhana atĩa ndũgĩthikĩrĩria Efeso 6:5 ĩrauga atĩrĩ inyuĩ ngombo rĩ athikagĩrai athani anyu o gũkũ thĩ mwĩna guoya na mũkĩnainaga ĩkagai ũguo mwĩna ngoro theru o ta ũrĩa Kristo mwathĩte mũtigeke ũguo nĩgetha muonagwo tarĩu ũkire tene ndũnenda kuonwo Martin tondũ thĩinĩ waku kwĩna gwathĩka na nĩ ũrahe wĩra waku gĩtĩo na wĩ ngombo na wĩna ngari nene ũndũ ũyũ wĩkaga Martin ũgatũma in future Ngai agakũhe ũmemerekia mũnene mũno makĩria tondũ wĩ mwĩhokeku mathaa-inĩ ona kwĩhokeka mathaa-inĩ Martin ona ngombo iria ũrutaga nacio gũkũ Martin witũ kwĩhokeka kwa mbere nĩ time wamera nĩ thaa 2 ngĩkenda kũmenya ngombo ya ma thaa 2 okaga ĩtigĩtie ndagĩka 20 nĩgetha akagĩa na preparation njega koguo naho haha ngombo nĩ irarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo ikerwo atĩ ona inyuĩ rĩ ngombo rĩ athikagĩrai athani anyu a gũkũ thĩ mwĩna guoya na mũkĩinainaga ĩkagai ũguo mwĩna ngoro theru o ta ũrĩa Kristo
tarĩ Kristo mũrathikĩra mũtigeke ũguo nĩgetha muonagwo nĩ andũ nĩguo mamwende. Ĩkagai ũguo ta ndungata cia Kristo iria ciĩkaga wendi wa Ngai na ngoro, mũtungatagĩre mwĩna ngoro njega o ta ũrĩa Mwathani amũtungatagĩra. Ona ngombo onacio nĩ irarĩrio. We ngombo wathiĩ kũhũra nguo wakora hena mbeca mũhuko-inĩ wa mũkwandĩki, tiga gũcihutia, icio ti ciaku. Waiya kũhutia mbeca icio ikũrehere kĩrumi, waiya kũhutia mbeca icio igũtwarĩrĩre maũndũ matarĩ mega. Mwĩkage wega, tigagai kũhũraga ciana hĩndĩ ĩrĩa aruti a wĩra anyu matarĩ kuo. Nĩ gũkorwo mweka ũguo rĩ mũgũtũra mwĩ ngombo. No wona mwathĩka rĩ na mwenyihia rĩ na waya mamũrĩhage mĩcara rĩ, tondũ Ngai arauga thĩinĩ wa Malakai 3 akauga atĩ nĩokagĩrĩria gĩtĩ gũka kũrĩhĩria, atĩ Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ nĩnga mũkuhĩrĩria ndĩmũcirithie na ndĩmũtuĩre na rĩrĩ nĩngoimbũrania arogi, itharia, ona arĩa marutaga maũira ma maheni, ningĩ nyumbũranie arĩa othe mahinyagĩrĩria aruti wĩra ao na kũmahe mĩcara ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Kũmarenga mũcara. Atĩ nĩoragire ngirathi mĩtugo ĩyo. Mati niĩ ndadisciplinirwo nĩ Ngai nyandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra akanjũragĩra kĩbũyũ, ngĩmũnyita ũguo ngĩmũiga thĩ. Hau yani wakwa ndiũ kũrĩa umĩte na ngoma. Agĩũka akĩgũtha TV yarĩ njerũ na ndiarĩkĩtie kũmĩrĩha. Ngai nĩarĩhagĩria ngombo na Ngai nĩonaga. Nĩ ũndũ wa kũmĩtiriti. Nĩ ũndũ wa kũmĩtiriti ũru. Koguo we ngombo athĩkaga wĩ thĩinĩ wa Mwathani. We wanatunywo mũcara, Ngai aroiga atĩ maithori mao nĩamaiguaga. Arĩa manoima kambuni-inĩ makiuga Ngai ma nĩahũthĩra ũru. Ĩtĩkĩrai gwetha andũ acio mũiguithanie na mũgĩe na kĩrĩkanĩro nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wa gũcoka. Na inyuĩ ngombo mwĩnyihie na mwathĩke na mũhane kairĩtu gaka ka Naamani. Kau kairĩtu nĩ kega mũno. Kau gateithirie Naamani. Ona mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ona Juthufu arĩ ngombo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Bishop, nĩgetha tũrĩkĩrie tabarĩra ĩno kwahotekeka nĩkĩo andĩkani hihi amwe na amwe. Amwe na amwe. Nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ũrarĩ na kambuni njega. Nĩ tondũ wa ahũthĩra ngombo ciake. Mainũka mena ruo. Ruo rũu rũgatũma Ngai nake igũrũ. Atĩ nĩokagĩrĩria gĩtĩ Ngai arĩ igũrũ. Kambuni ĩyo ĩrarĩ na rĩtwa. Ĩgathira, ĩgatoma, ĩkahotoma to Ngai nĩwe ũmaciragĩrĩra. Tondũ mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai. Na nĩguo Malakai 3:5 ĩrauga atĩ nĩ njarahũkaga. Ngai ndarĩ handũ hangĩ arahũkagĩra. Arahũkagĩra kũrũĩrĩra mũtumia wa ndigwa, ciana cia ngoriai na ngombo iria itinagio mũcara. Atĩ ũkinagia mũndũ mũcara to nĩoraga thani, ũtinagia mũndũ mũcara tondũ nĩaringithia ngari, na rĩngĩ ndekũringithagia akĩendaga. Ehererai maithori ma Ngai, ehererai kĩrumi kĩa Ngai. Ĩtĩkĩrai gũtuaga andũ acio tarĩ andũ amwe a bamĩrĩ cianyu. Mati nĩ kũrĩ kũndũ airĩtu a wĩra matarĩaga nyama. Mati nĩ kũrĩ kũndũ airĩtu a wĩra matonaga TV, mamĩonaga mehithĩte. Atĩ nake Ngai aratwĩra ona inyuĩ mũririkane hĩndĩ ĩmwe mwarĩ ngombo. Na Ngai nĩagarũranagia maũndũ, nĩagarũranĩirie Mordekai. Atũrĩte arĩ kĩhingo-inĩ, atũrĩte arĩ ngombo. Ndũĩ ngombo we thiaga bedroom ĩgaturia maru ĩkera Ngai atĩa. Ĩkera Ngai atĩa. Na Ngai nĩakuhagĩrĩria na Ngai nĩaiguaga. Esteri arĩ house girl, no nĩ tondũ wa maithori na kwenda Ngai na kũnyihĩra Ngai, Ngai akĩgarũrania maũndũ agĩtuĩka mũtumia wa mũthamaki. Tigai gũtiriti ngombo cianyu ũru. Tigai gũtiriti ma house girl. Tigaga gũtiriti ona mwanake ũcio rĩngĩ arekire ũhiki mũthenya ũngĩ. Mũheage time ona akorwo nĩ hĩndĩ ũrĩa ũrenda gũgĩthiĩ gũkena. Mũheage time at least ona agĩthiĩ agakĩona na mũtumia wake. Matereba maingĩ matirĩ ciana. Tondũ ciothe matũraga. Ũrĩ gũcokera rĩa kerĩ. Nĩ njiguĩte maũndũ macio mũno. Ũrĩ gũcokera rĩa tu. Nĩmaheagwo ihinda. Ũguo nĩ kuuga matereba maingĩ haha. Nĩmahinyĩrĩirio mũno. Tondũ nĩ gũkora ndereba okĩrire kenda. Sindio? Ahang'ania mana ngari ma. Okorwo nĩ aya matatũ.
matũraga barabara aikarĩire kĩbara ona ndonaga time yake na mũtumia wake maheage iyo na rũtha magathiaga agagũthũkũmĩra ngari ĩyo ĩkagũra ĩngĩ nengi na ona mũngĩrorania na ndereba waku ona hatirĩ ona magũragĩre iyo na tũkuo. Ũrenda kuga mwandĩkani? Yes. Nĩwe ũrarĩria mũno haha. Ndĩrarĩria mwandĩkani akorwo nĩ ũkwenda kĩrathimo we wateire biacara we ũrigagwo matatũ ciathireire kũ we ũrigagwo kamboni rora mũno ũrĩa warirĩtire na ngombo no yage gũgũtwara igoti-inĩ no nĩ kũrĩ Ngai ũkagĩrĩria gĩtĩ agoka akaigua na agathikĩrĩria na akandĩka na akahinga fairo ciaku. Cokererai Ngai twende andũ aya tũmatungate nao matwende nĩ tondũ onao nĩ makuĩte kĩrathimo. Ruo rwa andũ acio nĩ rũkinyagĩrĩra Ngai maithori mao mateta mao mathiaga igoti-inĩ na nĩ wega rĩmwe ũgokĩra ũkaroraga ngombo yaku rĩ mũrirĩtaga atĩa nĩ wega kũmwĩtaga ona andũ aya matini ũkoragwo nao rĩmwe ũkametaga cai handũ ũkamoria tũtwaranĩte atĩa tũthiaga atĩa ũkamoria ciũria itigaga gũkoragwo na stone face ũikarage hingo ciothe ta mũthigari magwĩtigĩrĩte matigakũria kĩũria matigakũiyĩraga thiri githĩ ndĩrona ngombo no ĩkũiyĩre thiri Martin kuma na thĩna nona mũthuri ũcio wa gate ũhĩtũkaga hau no akũiyĩre thiri akwĩre ndakwĩra gũkũ umaga goka gĩthuri kĩna materu tondũ nĩ twĩiguithanie kuma gate house girl ti ũrĩa ũrugaga gacai wabici tũmende na tũkamatipaga tondũ ona ithuĩ twarĩ ngombo mũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Ndoraga nginya aruti a wĩra taruga a mũkawa. Yes. Mũndũ ũcio ũkamũrora kilomita iria ĩno nĩ akoragwo imĩte tarĩu kilomita ya kuma Australia. Yes. Nginya Murang'a. Magũrũ. Kana Nyeri. Yeah. Gũthirũka ũguo akorwo gĩthirũka hau. Mũkawa-inĩ ũcio. Nĩguo. Na arĩaga mabaki. Ndiũ magĩrĩire kũrĩaga the best. Ona wewe na hoteli. Yeah. Cia kũheaga aruti aku wĩra. Mabaki marĩaga makĩnugunĩkaga na nĩkĩo ũrona no hathara reke marĩage top player tona no marĩ na marĩa nĩ marĩnoga na magakũrathima na magakũrathimithia tũmatue arata aitũ aruti a wĩra tũmatue brothers and sisters ona akorwo nĩ akũrũ kũgũkĩra umenye nĩo matũmĩte na kũrĩ kũndũ tũtangĩthiĩ Martin tũtarĩ na ngombo. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ nĩ gũkoragwo na andũ makoragwo mandĩkĩtwo tũthiĩ hau mũkawa-inĩ ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ aingĩra mũkawa aratiriti mwandĩkwo ũcio nake ũru ũcio wa mwendia wa mũkawa nĩguo amũkũmanirie. It is true ũingataga kĩrathimo tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wakũmania ũkaragia ruga ingĩ citarĩ nje ririkana ũcio nĩ mũrũ hakuhĩ ũmũbutithie nĩ ma na nĩ mwaine it is true nĩ mwaine na mwene kũu nĩ mwaine ũkamũtiriti ũru na ngũgũbutithia na kĩathiĩ na hau kũrĩ ũndũ eraga Ngai ũgĩkinya makinya merĩ ũkona accident kana ũkona kĩũndũ gĩtarĩ kĩega reke tũmatiritage like sisters and our brother. Kwenda gũtwĩra Bishop he irathimo ingĩ cirĩ cia ngombo o yothe nĩ ĩrĩ kĩrathimo ĩkuaga kũrĩ ũrĩa ĩtungatagĩra tona rĩrĩa arakũigĩrĩra tũirio hau mũkenu rĩ Ngai nĩonaga india kuonia ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa Naamani arĩ nakĩo. Naamani kwa atangĩathire no tondũ nĩ matiritaga ngombo ĩno wega rĩ rore Jusufu augire niĩ nĩ ndĩhokeirwo maũndũ mothe no niĩ kaĩ we ndiĩhokeirwo tondũ arĩ mwĩhokeku tondũ mũtumia ũyũ nĩendaga kũmũikia magerio-inĩ no akĩmenya niĩ hau ndigũthiĩ no ona atwarĩtwo prison nĩ ũndũ wa kwĩhokeka na gũikara ta Ngai nĩ amumĩrĩire. Koguo nĩ mũkũrota na nĩ mũgũkinyia iroto cianyu na kũrĩ mũndũ warehire gwaku thĩna ũrĩa ũgeragĩra ũcio akahingũrĩra rĩmwe kameme ũguo aigue Bishop akwĩre na thĩna ũrĩa tũiguaga tathikĩrĩria mũthenya wotani ũrĩhingũrĩra kameme he ndungata ya Ngai aragia kũndũ kũrĩkũ ĩgũteithie rekei tũmaheage matu tondũ kaingĩ na tũkoragwo twĩ busy. Yes. Aya nĩo makoragwo mena time nĩo mathikagĩrĩria redio nĩo monaga kameme nĩo mathiaga YouTube nĩo mangĩmenya ndereba ũcio nĩwe ũngĩmenya ngari ĩrĩa ĩratigia ona mũthĩ ũngĩenda kwambĩrĩria biacara tiga gũthiĩ kũria wabici thiĩ kũrĩ hustlers acio nĩo megũkwĩra
tondu nio moi na nio mamenyaga ni twiguithanie na andu aya. Bishop ni ukaga na tumaundu twega. Amen. Tumaundu turari tina andu aya. Amen. Tumaundu tuguteithia nginya bururi witu. Amina. Tuguteithia mundu ugi. Oh yes. Tondu ugi ni turabatara muno. It's true. Turona kaingi andu aingi kira gitumite wone ni kwaga ugi. Ni kwaga ugi na kwaga githomo ta giki. Tondu kwi mundu wa githomire na githomo kia mabuku. It's true. Ni aragia githungu. Yeah. No hena wisdom atari. Thank you Bishop. God bless you. Maririkani uria wonekaga namba ya thimu tuhoe second tumite. Thank you muno. Namba yakwa ya thimu ni 0791 60 61 41. Chokera 0791 60 61 41. Kanitha witu ukoragwo Donholm ikoragwo Nairobi. Wahaica ngari namba 34 haria Ambassador uga uigirwo Donholm opposite o Esther Estate. Facebook Bishop Dr. Jane King'ori, YouTube Bishop Dr. Jane King'ori. Wednesday na Sunday niguo tukoragwo na services. Mahoya ma second. Leke tuhoe ni twacokia ngatho na ni twagutia. Ni ihinda riu riega na ithaka wariria ngoro citu watwariria ta andu tondu turi andu-ini. Ndahoya ndumiriri ino eteithie family nyingi ona makambuni maingi thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo mwathani twahoya na twagucokeria ngatho. Thank you Bishop. Twakinya tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo hau. Thank you producer gwĩtwo Jose na harĩa othe mwaharĩrĩria nao nginya hĩndĩ wengĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Shalom, shalom, shalom. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.